Tugitengera kaunti ya Kajiado nikuo mbatũni ya Kenya Kwanza ĩcerete juma kiroko thutha wa thikũ ithatũ cia gũtuĩkania kaunti cia gĩcũa-inĩ. Makiuga wagi wa mawĩra gatagati ka andũ ethĩ nĩ ndereti makuĩte noritũ mangĩkanahiyũkia ũhotani. Mũnini wa President William Ruto akiuga nĩ marĩkĩtie kuona kĩhonia thutha wa gũthiũrũrũka bũrũri na kwĩyonera marĩa andũ ethĩ maragerera. Kazi yetu ya kwanza ni kupunguza gharama ya maisha kwa kupunguza gharama ya mbolea. Tulete ile mbolea inauzwa saa hii 7,000 mpaka shilingi 2,000. Rĩrĩ gĩthurano gĩtigarĩtie ciumia igĩrĩ gĩtabanio, maugĩte matirĩ na thĩna wothe na itua rĩa IEBC gũkanahũthĩra macini cia kũrora irore cia aikia kura handũ ha mabuku marĩa mena marĩtwa ma aikia kura, gũkũ makĩũria ng'ethanĩri ao matĩye itua rĩa komishoni ya ithurano IEBC. Wacheni vita na IEBC, wacha vita na Chebukati, wacheni vita na watu wa teknolojia. Munashindana na sisi na tuko tayari macho kwa macho, mundu kwa mundu pamoja na nyinyi. Wachaneni na IEBC. We will not allow you. You do not have the capacity and the wherewithal to stop this election. Kenyans are determined and Kenyans will go to the polls on the 9th of August. Kuma Kajiado, mbatũni ya Kenya Kwanza ĩrũgamĩire tauni ya Ntulele, kaunti ya Narok. Aendelee asiendelee. Makĩrĩra ikari kĩhonia kĩa ngucanio cia mĩgũnda iria ikoretwo ikĩyumĩria mĩena ĩtiganĩte mwena ũcio na gũcũngĩrĩria bara ya ndũrĩrĩ. Lazima tukuje tumalize mambo ya Kidong, kwa sababu Kidong hii iko na wenyewe, na tunataka tuseme ile ekari 4,000 ati ilisemekana inapatiwa hawa Masai, hiyo ekari 4,000 ni kidogo. Hiyo shamba lazima tuzungumze vizuri mpaka ile mambo ya pale shamba ya Kidong iamuliwe kwa njia ambayo itahakikisha kwamba watu wa Narok County wote wamekubali na wameshughulikiwa. Huyu gavana wetu mtamchagua Ole Ntutu. Wapi kule Ole Ntutu ya Ole Ntutu? Taka vile gavana Ntunai ameshikanisha watu wa Narok, sisi tunataka tusaidie Ntutu pia na yeye ashikanishe watu wote wa Narok bila ubaguzi, bila ukabila. Tunaelewana kabisa? Tutasimama pamoja na yeye. It's a stronghold of mikono ya William Ruto. Muthenya wa Kiumia, ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩgatwara kambĩini ciao Kapkaket, kaunti ya Kericho, kũrĩa mabangĩte ũmwe wa mĩcemanio mĩnene na aikari. Rĩrĩ kambĩini irorete kũinĩkĩrĩra thikũ 16 ciũkĩte. Icera-inĩ rĩake kaunti ya Narok, mũnini wa president athing'ĩrĩirie angĩkanahiyũkia ũhotani nĩ gũkorwo agĩteithĩrĩria harĩ kũnina ngucanio cia mĩgũnda iria ikoretwo ikĩyumĩria mĩena ĩtiganĩte gũkũ kaunti ĩno ya Narok, oro ũndũ ũmwe na kũria aikia a kura makĩria ma 300,000 arĩa meyandĩkithĩtie na komishoni ya ithurano makeyumĩria mũthĩ wa gĩthurano tarĩki 9 mweri wa kanana. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.